Thengio muno wa Weru wa Nyambura. Njitikiria nyambiririe na kugeithia andu aria mahete kamweke ga gukorwo ngiikarira giti giki ario aikari a gicigo kia ubunge kia Maragwa constituency undu mwe na muthuri wakwa uria ukiheaga rutha rwa gugiuka gutindania na kuruta wira kuri andu a Maragwa. Njoke njuge ni ma umuthi twatinda kanitha-ini wa Almighty God kuria gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya na nituma na deputy president wa keri, the people's deputy president Rigathi wa Gachagua, mena spouse wake kuria kanitha-ini na twakirikia gukihunjirio no tukigeire na kamwaka ga gukiariria andu na hau noho akiugire mweri kenda ni agakigia na ihinda ria gukianirira maundu matiganite maria atana kigweta ni mariku no ni tukiwe maundu ni maingi o magukionia gicigo gia gatagati kuria twerekeire o undu mwe na andu a bururi uyu aria maramunyita mbaru na aria atumite ndugu nao koguo to gicigo gia gatagati gako gikiheo horo na maundu maingi magitiganite ni tukiwe ni agakianirira na ndikiwe kana noguo agagikorwo akiruguria na akigweta horo wa ngari ira tugaiko twinayo tondu ni tukiugite ringi tutigetikira gukiingira ngari ni ene tutari na itu hari eri. Wakiri tuhe matemo ma mohoro niki giki tweterire muthenya wa kiumia giki twerekeire tariki kenda wa Nyambura na ni nyambe ngeithie andu a Gatanga aria maheta kamaka koma tugata ta mubunge wao na makiria muno ndimendithirie mwaka mweru mwega wina kirathimo na hihi ngithio haria gaturuka horo maundu maria twetereire kuigua kwa Rigathi wa Gachagua to twaitinda nake muthenya wa umuthi kuria gwitagwo kiria-ini ikiro kia Mathioya ni uria kirima gikwibanga na makiria tondu ni mukiwe ni akihagurirwo na ahagurwo andu ni arakaru tondu Waweru mundu wa kuringia kindu gitagwo mugogo akuringia ruwi na akuringia ruwi wacoka muthirikania hau hena ruo ruingi muno makiria na kwa mibango twinayo tugaga mehia metagwo mehia ni gucokerwo na mundu anarumwo ni nyoka ona mukwa akaruga na iguru na kwa gwithio tandu akirima ni twibangite ati tukaiga ringi tutigia kara haria twarumirwo. Wakiri uiga ati andu ni arakaru na tondu twinao haha ri andu Murang'a muri arakaru aba unjiri urakaritio ni ki baba witu o wikarite thi wa mbere thengio ni guturehere kiririmbi guku gwitu na njokerie mheshimiwa wa Maua ngatho na wakiri Muriu ni guka tondu ni monania matiretigira Wanjiku ithuĩ ta andu a Murang'a turi arakaru ni undu wa maundu matatu na ihenya. Wa mbere president riria manyitanire na deputy president wake Rigathi wa Gachagua merire andu maundu maingi no turona manifesto ya mbere ngoro-ini ya president na meciria-ini make ya kuhingia yari ya kuingata Rigathi wa Gachagua kauga gaturakaria. Point number 2 ni tutige ateti aria marahura ũteti ri ni matige kwaria ndeto cia Rigathi wa Gachagua no ria atarahe andu kindu ni mahingie manifesto kuringana na maundu maria merire a Kenya. Wa gatatu na wa muico ni wega president na andu aria mena umamenyo kana Rigathi wa Gachagua ni mwega kana ni muru ithuĩ tũĩ ni mwana witu matuhingerie maundu maria matwĩrĩire kuringana na manifesto na kirima gitiracenjia tondu kureherwo maendeleo ri gutire kindu ithuĩ turaheo ni mundu ni hakitu kana kwibare gwako ndirakwo ni undu wa 2027 kana gwi kahua kana macani marongererwo bei matirongererwo ni undu wa 2027 marongererwo tondu kiu ni kihoto kia Wanjiku koguo kana ni boda boda kana ni macani kana ni kahua kana ni rami
kana nĩ irathi irakwo ithuĩ maũndũ macio mothe tũrekĩrwo to nĩ kĩhoto gitũ na tũrĩ arakaru na president harĩa arĩ arĩa mamũrigicĩirie mamwĩre ona mangĩrehe muoyo thaa ici kĩrĩma gĩtiracenjia. Thengio wa werũ wa Nyambura njĩtagwo Kamau kuma gũkũ Mũrang'a. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũrakarĩtie nĩ ndĩronire mheshimiwa witũ wa Maragwa wa Maua hĩndĩ marathiĩte kũrĩa retreat ya Naivasha na agakorwo arakarĩte mũno nĩ maũndũ megiĩ SHA, especially mũtumia ũrĩa wanyitĩtwo athiĩte gũteta nĩ ũndũ wa ũgima wake wa mwĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa o mama tũĩ atĩ nĩo mahiũragia mũcarica wa kĩndũ gĩtagwo SHA hĩndĩ ĩrĩa andũ ta mheshimiwa wa Maua maugaga gabarabara gaka tũragera ti kega. Ũgakora rĩu Kĩmani nĩwe ũraria mũno maũndũ megiĩ SHA na hĩndĩ ĩrĩa aheshimiwa arĩa angĩ maragia we no kũmakinyanga akiuga nyamũ ĩyo nĩ njega. Kĩndũ gĩkĩ gĩtũrakarĩtie nĩ atĩ thaa ici nĩguo aronire nĩ njega atĩ ndĩraruta wĩra rĩrĩa arĩa angĩ maragia we arĩ na mũgambo different. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo atĩ ndiru ya Adani ti njega andũ acio nĩo marĩ kũrĩa bunge makiugaga nyamũ ĩyo nĩ njega no rĩrĩa president ateanĩirie matanya ta mau andũ acio ningĩ makararaini hau thutha wake makĩmũhũragĩra mahe makiugaga atĩ nyamũ ĩyo ti njega tondũ president nĩ auga. Mau nĩmo maũndũ marĩa matũrakarĩtie. Kĩndũ gĩa gatatũ wa werũ wa Nyambura kĩa mũico gũtingĩtuĩka atĩ mwambĩrĩria thabarĩ na mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ kũmũhenia ũramũhenia mwacoka mwakinya harĩa gatagatĩ ũkamũingata ũgacoka gũka gũtũrehere mũndũ ũngĩ ithuĩ tũtoĩ kũrĩa aumire ũcoke ũtwĩre ta kĩrĩma nĩ tũkũigua tũkenete. Mĩcemanio ĩyo mareka nĩ mĩega nĩ matũrehere mbeca nĩ tũkũrĩa no ithuĩ ngoro citũ harĩa cirĩ nĩ atĩ ithuĩ William Ruto na ithuĩ nĩ tũrĩkanĩtie piũ na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũracokana na ithuĩ twetereire Rigathĩ wa Gachagua twĩre direction ĩrĩa tũrenda kũgera atuonie na kũu guothe nĩkuo ithuĩ tũgũthiĩ. Asante sana. Kaĩ inyuothe mũretĩkanĩria nake? Okay, reke ũyũ arĩkie nĩgetha njoke kũrĩ wahe. Rĩkia baba witũ. Thengio mũno wa werũ wa Nyambura. Njuge gũkũ Kĩrĩma na Mũrang'a tũrĩ arakaru tondũ twaririkana president witũ twendete rĩrĩa ahĩtũkĩire harĩa taũni itũ ya Keno rĩrĩa athiaga State Lodge na atongoria a gũkũ Kĩrĩma nĩ atigire atwĩra no mĩeri ĩrĩ barabara ya Maragwa rĩnjiĩrĩke na barabara ya harĩa hetagwo Icagaki Gĩkomora gũthiĩ Ngaburi ĩrĩke no thutha wa maũndũ macio tũkarakara nĩ atongoria maimĩte gũkũ gwitũ Mũrang'a handũ ha gũthiĩ kũririkania president maũndũ macio marathiĩ kũmũririkania kana kũmũthaitha twenjerwo kĩoro kĩrĩa tũngĩthiĩ tũnyitane andũ matũũra-inĩ twenje. Ũguo ithuĩ nĩ tũkuona tũrĩ arakaru tondũ kura citũ ũrĩa twanyitĩrĩire thirikari itiganaine na cioro icio tũrathiĩ kwĩrĩrwo. Ũguo no twĩhoe andũ acio maretwo kũrĩa tũmĩcemanio ona tu tũretwo kaindĩrĩ tũtĩrio ũcio ũrathiĩ kũgĩrwo kuma na kũu Kareni oke gũkwarania na Wanjikũ ithuĩ twacagũranire tũrĩ arakaru tondũ kura citũ itiraigananio na maũndũ marĩa twetereire. Wa Maua warĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mekĩire president William Ruto campaign yarĩ nditũ mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mwang'ethanagĩra na thirikari na akĩendeka mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kaĩ gwathire atĩa? Thengio mũno wa werũ nĩma nĩ twarutire wĩra mũnene mũno wa gwetha kura na njokerie aikari aitũ othe a Mount Kenya region nĩ tondũ nĩ twaheanire 47% ya kura iria ciaingĩririe president witũ o ũndũ ũmwe mena deputy wake ihinda rĩu Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ kura iria ciothe ciagĩikĩtio. Na nĩ ngwenda kuga tũgĩka campaign no nyende kuga president witũ na kono etĩkĩre gũtũigua nĩ okĩte level ya mwananchi wa kawaida na nĩ atũririkanagia karũgano gake atĩ onake areretwo na njĩra ya kũhacũ na agatũririkania arĩkia university ambĩrĩirie kwendia ngũkũ na kwoguo slogan itũ yarĩ ya gũkĩria mwananchi wa kawaida hustlers na nĩ ũramenya hau nĩho rĩtwa rĩu rĩoimire na tũkiuga thirikari itũ nĩ ĩgakorwo ya mama mboga kũmũkĩria andũ a nduthi a hawkers na andũ a mĩthemba yothe na wĩra witũ warĩ nĩgetha tũrute mũndũ wothe kuma haha thĩ twamĩtaga bottom tũgakĩmũrehe haha igũrũ. No wa werũ
wa Nyambura ũngĩrora kuma ihinda rĩrĩa twagwetire ũguo twĩna kĩndũ mĩaka 2.5 koguo twĩ gatagatĩ-inĩ ga tamu ĩno, na no njuge wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ ũndũ mũnini mũno ũrĩa ũtarĩ ũrahota kuoneka, tondũ ona kanini karĩa twĩkĩte tũcokete tũkaingĩra mĩhuko-inĩ ya Wanjikũ ya mwananchi ũcio wa kawaida, o ũcio twaigaga tũrehe haha na gũthondeka economy, tũgereire kũrĩ ũrĩmi ũhoro wa macani nĩgetha magĩe bei, tũgereire harĩ iria, tũgereire kũrĩ maũndũ macio mothe. Na ũririkane nĩ twaigaga nĩ tũkagĩa na minimum guarantee returns. Atĩ wĩra ũrĩa wothe ũrarutwo kana nĩ ũrĩa wĩ mũgũnda kana nĩ ũrĩa wĩ ng'ombe-inĩ, atĩ kũrĩ bei atagathiĩ thĩ wayo, no yandandũkire ĩthiĩ na igũrũ. Na koguo maũndũ marĩa twendetie manifesto itũ nĩ yarĩ na cama mũno, na koguo nĩ yakugucĩrĩirie mũndũ wothe. Ningĩ mũthĩni wothe kana mũndũ wothe wĩnokia aiguĩte nĩ arĩkoragwo harĩa metha-inĩ, onake agĩtua matua, gwĩciria no ũrore wone gũtirĩ mũndũ ũngĩacokire na thutha. Ũcoke ũririkane nĩ twaigĩte na nĩ twerĩte andũ aitũ nĩ tũkamahe universal health for all, na nĩ tũkaheana insurance nĩgetha arĩa mena pay slip, tondũ acio mena mũcara, tũkanahota gũteithia ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ arĩ nakĩo, nĩgetha tũmũrute harĩa kũrĩha 500 tũhũthĩrĩte na NHIF, nĩgetha arĩhe 300. No ta rĩu ũngĩrora insurance ĩyo nĩwe ĩranegenia andũ mũno, tondũ ndĩrakinyĩrĩka, ĩingĩrĩtie andũ ĩkamaingĩria kũrĩa gũtagĩrĩire kwĩna goro, na no ũhoro wa mini testing, tondũ arĩa maroka kũria ciũria matirabacĩra na matirarongoreria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũrĩa ũrarĩhaga 500 hĩndĩ ya NHIF ũgakora rĩngĩ ĩkĩrĩtwo 700 kana 900 kana makĩria ngiri na mbeca, na ũgacoka ũkona ona arĩa marathiĩ mĩtambo ĩyo ndĩrĩragĩra na ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na andũ aitũ nĩ aingĩ mũno makuĩte. Koguo maũndũ macio na mangĩ marĩho tohoro wa funding nĩ twarehire modero ĩngĩ ya gĩthomo. Nĩ tũkũmĩarĩria Muhesh, nĩ ndirikanaga we nginya nĩwe wanyitithirie President William Ruto Bibilia kũrĩa Kasarani. Kaĩ gwathire atĩa? Twena mwĩhoko mũnene mũno makĩria, na ndĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩkia kĩama kĩa UDA, na ona ũmũthĩ ũyũ no njũĩ nĩ ngũkĩrutwo rĩu, nĩ ngoragwo ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa the top organ ĩtagwo NEC, National Executive Council, na manifesto ya UDA nĩ ithuĩ twathondeka. Kĩndũ gĩtagwo constitution ya UDA nĩ ithuĩ twathondeka, na twena mĩkakati mĩega ya gũkĩria bũrũri, na maũndũ maitũ marĩ merĩ. Wa mbere twabangĩte ũrĩa tũgwĩkĩra andũ ciringi mũhuko, ũrĩa twĩkĩra ciringi mũhuko. Ririkana andũ aitũ maimĩte hĩndĩ ya COVID, tũima COVID twĩka kĩndũ gĩtagwo general election, na kuo marĩ andũ hinyĩrĩrĩku mũno makĩria, na nĩkĩo twakĩta slogan ĩtagwo pesa mfukoni. Na njĩra ya pesa mfukoni nĩ gũkĩria biashara cia mwananchi wa kawaida, mũrĩmi, mama mboga, mũndũ wa bodaboda, mũndũ wa gatuka, mũndũ wa biashara ciothe, nĩgetha mandandũre biashara ciao na meke mbeca mũhuko na mahote gũtondekera anake aingĩ marĩ ma university. No twathiĩ harĩa hĩndĩ twaheirwo kamweke ga gũtungata, gũgĩtuĩka ona nyũmba nĩ tũgwaka, na no nyende kweta ũhoro wa nyũmba tondũ this is very important, tondũ tũkĩaria ũhoro wa nyũmba ona ũngĩthoma katiba itũ twaigĩte nĩ tũgwakĩra andũ nyũmba nĩgetha tũhingũre mawĩra, no hatirĩ handũ twaigĩte nĩ tũgũcoka andũ mũhuko tuwe pay slip yao tũtie 1.5% ya mũcara wao twake nyũmba. Twaigĩte atĩrĩrĩ, ona ũngĩ tũgwaka nyũmba-rĩ, tũgwaka nyũmba o ũrĩa twakaga barabara, o ũrĩa twĩkĩraga thitima, o ũrĩa twĩkĩraga maĩ, hatarĩ na kĩndũ gĩtagwo increased taxation. Na koguo na twageria mũnene twageria kũmwĩra nĩ tũraima thĩinĩ wa ũhoro-rĩ, ũkona ti ta aranyita ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa maua athiĩ kũgweterera wa universal health. Universal health ĩno ngĩrora wega yateng'eririo nĩgetha ĩkĩrwo birioni 104 rĩa system ĩrĩa ũmũthĩ ũyũ ĩtararuta wĩra. Wanyambura 104 billion is about close over 800
million cia US. Icio nĩ mbia nyingĩ ũtarĩ wona. Gũtirĩ system thĩinĩ wa thĩ yuma mbeca icio. No nĩ ũrona kĩrĩa gĩtũmire SHA na SHI ĩteng'erio nĩgetha andũ mathondeke mbeca at 104 billion. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkia na nĩ wega mũno na tondũ nĩ ndaigua wa gwetereria tũkiuga kĩndũ kĩgiĩ kũiya mbia cia mũingĩ tondũ nĩ ũririkanaga ona hu nĩ atwĩrĩte atĩ kũiyagwo birioni ĩmwe o mwaka. Kĩrĩa tũgwĩka ti kuongerera magoti, kĩrĩa tũgwĩka nĩ marima marĩa mbeca itũraciũragĩra tũkũhinga. Wanyambura mĩaka 8.5 no njĩre hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri arĩ aria ũhoro wa kĩndũ ta ungumania. Mũthenya ũrĩa ũngĩ nĩ ndaigua mũthikĩria ũmwe witũ harĩa arĩ ũhoro wa ndani. Twetire mũndũ wĩtagwo minister wa barabara na transport oke atarĩrie ũhoro wa Adani. Niĩ mwenye ngerehe kĩũria na ngiuga Adani nĩ wĩici mũtheri, na ngĩtarĩria mbunge ngiuga atĩrĩrĩ, Adani aiyĩte Australia, akaiya kũndũ gwĩtagwo Singapore, akaiya India, ona Canada mũgirie kũruta wĩra. Ndombanĩirwo nginya nĩ speaker na majority leader, ngeragwo atĩ mbunge tigatanga ndigekore hemehe. No nĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ president mwenye agĩũkĩra akiuga nĩ aigua ũrĩa gwathiĩ, no nĩ mũici mũnyite kiuga na ũrĩa ndatiga. So ndĩrakuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa wĩici wa mbia cia mũingĩ ũrĩa ũkuo, na nĩkĩo twĩna mathĩna twĩ namo. Ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magoti, handũ ha kũmanyihanyihia tũhinge marima nĩ kuongerera tũrongera. Hau nĩho thirikari ĩno ĩho na arĩa mamaheire kura ndi ũmwe wao ndihũte campaign nene mũno makĩria twahĩtanĩirie. Wa Maua, kwĩna mwĩhoko kana fate ya thirikari ĩno nĩ sealed already? Kenjuge kũringana na ithuĩ arĩa tũrathikĩrĩria ground ũrĩa ĩhana, nĩ tũrarigwo nĩ thirikari ĩno ĩkũhota gũkĩria uchumi, tondũ handũ ha wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutwo ũrĩa ũngĩhota kwerekeria mwananchi wa kawaida ahote kũigĩrĩra irio metha-inĩ, tũingĩrĩte ũteti-inĩ. Na kumagia oro rĩrĩa president etĩkĩririe impeachment ya deputy president ĩigĩrĩrwo metha-inĩ, noguo etĩkĩririe siasa ciambĩrĩrie iria isacrificeĩte kũrutwo kwa wĩra. Na siasa icio ciaingĩra nĩkĩo ũrona mbeca iria ciothe iratinio pay slip-inĩ na mbeca iria ciothe irarogotwo. Oĩ finance bill ĩrĩa tũrarĩ nayo na ĩrĩa ĩngĩ twarĩ nayo ya 2023-2024 nĩ ongereire magoti, na handũ ha tũkorwo tũkiuma harĩa tũrĩ onakorwo no tũrarĩha mathirĩ, tũroneka tarĩ kũingĩra tũraingĩra irima-inĩ rĩa thĩna makĩria. Na mbeca iria ingĩ ona irahota kũnganio nĩ ũrona handũ ha cingĩre gũthinga marima, nĩcio imwe icio ũraigua cirambĩrĩirie gũthondeka mĩcemanio. Tarĩu hĩndĩ ya impeachment nĩ mbeca nyingĩ mũno ciahũthĩkire thĩinĩ wa National Assembly nĩ ũndũ wa Jumbe arĩa moĩkaine nĩ agũtongorio nĩ nda na nĩ makĩheirwo mbeca makĩrĩa nĩgetha metĩkĩre kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua. Twathiĩ Senate ona kuo no mbeca ciatwarirwo, na no imagine Senate akĩheo mirioni 10 nĩ mbeca very appetizing, na koguo makĩrĩkia wĩra ũcio wa kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua gũtarĩ na ũndũ ahĩtĩtie. No ngĩrora maũndũ marĩa mothe akiuzagwo namo ti maũndũ mehaha kana harĩa hangĩ, tondũ erwo nĩ tribal. Ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari na ũrore nĩ percentage ĩrĩkũ ya andũ arĩa mandĩkĩtwo aingĩ, tondũ ona andũ aitũ a kĩrĩma aingĩ nĩ kũbutwo marabutwo na nĩ tũĩ nĩ kabira ĩrĩkũ ĩrekĩrwo. Rĩu koguo ũngĩkĩringithania na ti Gachagua wandĩkanaga, no ũrone nĩ arĩkũ mena tribalism. Ningĩ gũkorwo arĩ tribal nĩ Rigathĩ wa Gachagua kũgweta ndeto na mathĩna ma mauti Kenya. Angĩkorwo ndũkwambĩrĩria gwaku mũciĩ, andũ matingĩkorwo na mwĩhoko nawe ũkĩmakinyĩra angĩkorwo nginya gwaku mũciĩ nĩ ndume ĩrĩkuo. Na mũthenya ũrĩa ũngĩ Christmas nĩ ndoririe president thigũkũ athire kũheana Sugoi na paper bag nene yandĩkĩtwo president, na ngĩmũria tondũ Rigathĩ wa Gachagua mamwĩtaga tribal nĩ ũndũ wa kwaria cia kĩrĩma na gwĩka ũndũ erekeirie kĩrĩma-rĩ, we tondũ nĩ athire kũheana thigũkũ Sugoi-rĩ, Sugoi nĩyo yamũthurĩte nĩgetha atuĩke president.
Kwoguo ri ukona turorota Rigathi wa Gachagua na niguo twekire turiganirwo ciara iria nyingi ni ithue ciorotete. Ungirora uhoro wa capitation nigetha ngwire Waweru ndirona ta turoima irima-ini riu na ihenya twagukana kinya 2027 mwihoko witu akorwo ni thirikari iria ingi tugekira kuringana na matua ma Wanjiku wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ungirora capitation macukuru gutire mbeca na principals mahingite mena mathire matirehete merchant aria matwarite irio na right nao no mathina marikuo nginya kuriha andu a wira. Capitation iria irarekereirio ni kanyamu kanini muno na ni kurare na arrears na cia this financial year. Kwoguo ciana nyingi cire mici na principals matire na otherwise tondu ndungiiga ciana kuu na nduracihe irio. Ugicoka urore nayo funding model o githomo-ini tondu education ni hutie piu. Funding model iria twekirire ndiraruta wira na ukarora ukona band 4 na band 5 kuri kuria cierekeirio muno na ciana iria iraheo band 4 na band 5 ni kuonania mbeca iria nyingi cigukorwo cikirehwo ni muciari ni aciari arikwa cio marahota kuriha na nginya twaheana bursaries mbeca cia bursaries citiraigana. Kwoguo ukarora ukona mathina ni maingi wathie mathibitari-ini ciana citu andu aitu no gukua marakua mathibitari macio matire dawa counties nacio governors no marakaya to matiririceirwo mbeca nigetha mahote kuequip mathibitari na mahote kuruta mawira maria mangi me mao. Kwoguo warora maundu mayari ni maingi ugacoka ukarora ni undu wa Gen Z gukorwo cirakarite ni makaya maria mari kuo na aciari ao makaya na maria na mandika kuringana na uria aciari marakaya ni wacio raigua maki abducto. Kwoguo tukongerera thina thiini wa thina uria ungi na njuri atiriri Waweru wa Nyambura ukirikia niki kingituma gukorwo Kenya twi muraini wa mbere kuigua kwina kundu kwi makaya tari DRC tugatengera kuo nigetha tugerie kwaria tugie na peace na nigetha uragani na maundu maria mangi iri hari ithuike bũrũri ũyũ wa Kenya ona ithui security ni iraturema tondu wa riri niki kiratumire aciari amwe nginya ũmũthĩ kuma thiguku no marakaya matinari thiguku na ciana ciao na aria ciana ciao iracokire kuoneka nyingi cironekanire cikuite uragani ucio uraimaku. Kwoguo ndeto ya abduction na extrajudicial killing no cirathie na mbere no ngiona andu mena mathina ta macio turumiriirie corruption ni kuonania bũrũri ũyũ hari uraingira handu tutoi kana ni ukuma no kohi tugataithika 2027 twahota gutua matua na tutue matua mega tondu atumia bũrũri ũyũ no maciarite andu ega mangitongoria bũrũri. Good. Na ihenya ri renda tutwaro break ni athikiriria aya eri he mundu oya guoko haria iguru na he ungi haha twambiririe nawe baba witu. Thengio Waweru wa Nyambura ngwenda kuga mundu wothe utathurire thirikari ino ndare ruo ruingi ta mundu uria wacagurire thirikari ino. Nie ndi mundu mwe kiumbe ndehothire na ngeheana guthondeka thirikari ino na tukiurania ciuria iria cietagwo consultative ni ndathire kwa mheshimiwa wa Kirimuriu twena muthuri wetagwo injini wendaga giti gia kuria Kandara tugithie nanga tugithi Westlands tugikara thi nao na wa Kirimuriu na tugicira na tukiona he handu tuguthie ni no nguthekie ngwire muru wa maitu uria mukuru endagia mabuku ma guthoma maria makuru kuria Nairobi ndamwirite wira ucio tukaucina kiroko tugithie wira ungi ni tondu ndonete riu Ngai nioka na tore kirikano kiugaga ati Simeoni atungana na mwana Jesu augire riu ndari undu ungi angika ni tondu gikeno giake mwihoko wake kirigiriro giake ni giakinya muthia no ithuĩ tũrĩ andũ arĩa twahoreirio thimo tũgĩtuĩka andũ akĩaru rĩu ni andũ makĩaria tũtiaragia mũno tondũ twĩragwo ithuĩ nĩ twatuĩkire andũ a kwendia rũrĩrĩ no nĩ twarĩ na mwĩhoko mũno atĩ ona ithuĩ kĩũmbe tũteithĩke nĩ atĩ nĩ tuonete atĩ tumĩte Mount Kenya na makĩria mũno tũrĩ andũ a gũkũ Mũrang'a kũrĩa tũrĩ na kilomita 40 gũthiĩ Nairobi indo citũ iria tũrĩmaga mawĩra marĩa maitũ tũrutaga nĩ megũthiĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ na tũhote gwĩteithia no rĩu gwa thaa ici ngĩrĩkĩrĩria twĩna thĩna mũingĩ mũno mbeca iria twerirwo nĩ tũgwĩkĩrwo mũhuko toguo Kirimuriu mheshimiwa aria nĩ kũborwo twaborirwo na tũtirĩ na mwĩhoko ona hanini. Sawa thengio muno ndugathie haraya nyitĩra microphone iyo nĩ tũgũcoka nawe na mũthikĩrĩria ũngĩ wĩ haha
na ndugathi haraya muthikiria na mwiroreri wa Inoro TV uratwamukira imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ya Murang'a Stanley's Havens. Ino ni tabarira ya Kiririmbi na turathikiriria ground muthenya wa umuthi. Irenda atia tabarira-ini cio thi wa na mbere ndereti-ini ya urumwe wa kirima na muno makiria haria mbere ha 2027 ground ya Murang'a irenda atia ni wona twacokereria. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kiririmbi guku ni kaunti-inĩ ya Murang'a na gabura ni kambĩrĩria kũringana no gatigũtũma Kiririmbi kĩhore na tũgĩcokereria mbere ya tũthikĩrĩirie aikari a Murang'a rĩ he kĩũria kĩroima gwĩ Gathua Koine wa Kamacharia Mathioya aroiga tũmũrie atĩrĩrĩ ambunge acio rĩ wa Maua na wa Mũrĩu nĩ mahetwo wĩra wa gutetera muingi kana no uteti tu ni uteti turahura kana kwina agenda o yothe ya gutetera muingi thiini wa mwahu wanyu uteti wa Kirimu riu wira uria tuhetwo ri wa mbere guko kurio ni uteti na guko gwake ni maendeleo no maendeleo matingiuka angikorwo uteti ti mwega na bũrũri ũtu wa mũndũ ũmwe bũrũri nĩ witũ ithuothe na ũrĩa wonaga ciaca ihana no nginya ciaca ciakorwo cikorwo ci njega na nĩ wĩiguaga he mũndũ etagwo Moi tene nĩ amwĩraga siasa mbaya maisha mbaya na siasa ici ti njega na nĩ thũku na hutio o kaũndũ kamwe kanini na andũ aitũ manyite we na njĩra njega waigua gũtirĩ na ndawa kana kaunti ndĩraheo mbia cia kũgũra ndawa waigua mathukuru matiracokwo nginya arimũ enda kũingata ciana tondũ ti capitation maigua ona cia ndĩraruta wĩra ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ mbia cianyu cia magoti kĩrĩa ciĩkĩte irarutwo mĩbango-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya wĩkĩra ndawa ya mathukuru ya maĩ ya barabara nĩcio mũrona ikĩũrũrio gũkũ bũrũri-inĩ ikoye gatwaro Western makanengerwo 150 million atĩ nĩ bonus na nĩ kambuni hinge ya receivership ũkaigua andũ angĩ nĩmatwarwo mbeca na gũkũ Embu atĩ nĩgũkĩria bodaboda icio nĩcio mbeca tũrari ũhoro wacio na koguo nĩkĩo ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ na siasa icio ciũkĩte ndũ wa kĩ ciũkĩte ndũ wa kaũndũ kamwe kahũthũ tu atĩ nĩ marutire Rigathi wa Gachagua na makĩmũruta meraga ambunge atĩrĩrĩ mwaruta Rigathi wa Gachagua rĩ mathĩna manyu mothe bũrũri-inĩ nĩ meka atĩa nĩ mathira rĩu kĩone Gachagua nĩ athire no matiramũtigithĩria nginya kũmũgweta na kĩo ndĩraiga siasa ciathũka no nginya maica mathũke na ithuĩ ta andũ arĩa thure siasa ingĩthũka ti gũkĩra tũkiraga tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ kanua ka mũingĩ nĩ tũhetwo kamweke kana mũgambo ũcio wa kwaragĩrĩria andũ aitũ na to siasa to maendeleo nĩ kũnyita aspiration cia andũ ũrĩa marenda ũgacitwara mbere na ũgaciaria na siasa mũno nĩ ihũtĩte kĩndũ karĩa getagwo ndĩthũire mũmĩoni ĩthũire mũmĩanĩrĩri wa Maua ukiaria uhoro wa itharĩkĩra rĩa payslip uhoro wa maũndũ ma SHA marĩa matathiĩte wega inyuĩ mwĩta mbunge na arũgamĩrĩri a kaunti ya Murang'a mwarĩ gatũrũ-inĩ kana mwarĩ metha-inĩ ya harĩa maũndũ maya mothe mahĩtũkagĩrio andũ no morie ti kũrĩa mũrarĩa na mĩthia ĩrĩ ya kanua rĩrĩa mwarĩ thirikari-inĩ maũndũ maya mothe nĩ inyuĩ mwamahĩtũkirie rĩrĩa mũingĩ ũtaratwarana nao nĩ kũrũga mũrarũga ngerwa inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ harĩa gatũrũ-inĩ ga kũhĩtũkia maũndũ maya mothe Waweru ingĩenda gũkwĩra kwĩragwo o ũndũ na ihinda rĩaguo na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra andũ wĩra na nĩkĩo twokĩte na manifesto yaragia ũhoro wa ũrĩa tũngĩũkĩria mwananchi wa kawaida wa bũrũri wa Kenya kumagia harĩa arĩ nĩgetha tũmũrehe handũ angĩhota kwĩrũgamĩrĩra na basic needs ciake iria agwe nĩ gũkorwo agĩka gwake mũciĩ ahote gũciĩka
turehe miaramano thiini wa biashara na nigetha murimi akona kuria eguthii gutwara moimiriro make na development imwe iria ciari cimuteithia ni uhoro wa uthondeki wa barabara nigetha ahote ku access barabara aimiritie indo ciake tondu no twaritio uhoro wa kumuhe subsidy ya mbegu tugereire gwi counties na no twaritio uhoro wa kumuhe fertilizer tondu fertilizer ni gutuma magetha make maimirire kuria arathie kwendia turehe miaramano na nikio twaragia uhoro wa kiria turakuria twendie guku na nigetha tukirieti mawira na nigetha tukirie bũrũri witu macio mothe twatetaga uhoro wamo ni uhoro wa urimi wa gukiria nayo niyo development na makiria moguo ri andu aitu no megukirwara na nimekubatara guthie thibitari makore thibitari cina dawa no ni otari no hotire nikio twarehaga affordable na universal health ya mundu wothe na nikio twaroraga uria wina pay slip uria angihota kuheo percentage yake ine na nene ni undu wa ena mushara na nigetha uria ungi nake tumurute 500 athie 300 nigetha agakora thibitari cina mbeca na nigetha ona akahota guthondekwo tondu ena insurance na arariha 300 maria affordable no riu maundu maya mothe ri nimo macokete magoka magekirwo siasa iria itumite miaki ya siasa yukire ihinda riria ritagiriire ria twagirirwo ni gukorwo tukiruta wira ni ngwenda kuga sha kana biru iyo igiuka ya social health twari hamwe na yathondekirwo ria kwagiriire na ni ngwenda uririkane riria turari retreat ni uraiguire nginya Kimani leader of majority akiuga biru ino yari njega no aria mekiritwo ni undu wa implementation ni executive ni uramuiguire akiuga onake nionete matire na capacity kana they are incompetent tari wakinya ni uhoro wa mini testing aria maroka gwika matira mikorea kwagiriire koguo gakora mundu warihaga 500 akarugamirira muthuri wake na ciana ihinda-ini riri ria chief social health insurance fund insurance iria hetwo arandikirwo agirwo ni gukorwo akiriha 700 kana 900 kana makiria mundu ucio ndangiaga kunegena na hindi iyo ona ndeguthia tware murwaru wake athondekwo arathia agakora system itiraruta wira kana ona ugathie ona ukaigua ona gutire mundu uragwitika koguo ri maundu maya twanakorwo turikuo tukimathondeka nigetha magirire ona funding model tukimikira yari njega no na wale maroka ko implement waweno wanyabura nigetha understand uria ndirakwira ni tugithie thibitari ya public na thibitari private urio thiaga ugakora private treatment yayo ni njega urarambacwo wega ugathimwo wega ukaririo wega ugacoka riu ugoka gwa thirikari ugakora andu matare na motivation gutire dawa mundu uria wikuo ni murakaruto na musara ti murihe ona remuneration ingi nderega kuheo ukona uria aratindikwo ona maundu mangi ndekuruta riu ngerekano ni teo koguo undu wothe no wambiririe wi mwega no aria mara implement na njira iria yagiriire ugacoka ugakora kuri ona angi mekirite okora tondu maramirehe na mariona element commercial ya kumeki mbeca makihuthira mioyo ya andu aitu murenda gutwira kiria mohitukirie bunge ni tofauti na kiria turakinyirio twita aikari ya county implementation ya mara implement mena kasoro tondu warora maundu macio ria mekiritwo wathie kurora aria marekira ukona mekira tariu maratumwo thiini wa cyber gutiri kundu twaigite mwana inchi wa kawaida ni agaikio cyber-ini nigetha register nekwo maria mangi ni arariha maundu maya mari uthie thibitari ya thirikari nigetha uthie uregister kana haria hararegisterwo free of chance tondu ni tukoretwo tukiruta igoti na ihinda riri igoti ri iguru koguo gathie ugakora mundu akora kwina mbeca irarutwo ni undu wa kuregister thiini wa cyber kana thiini wa haria atumwo nigetha ikirio mutambo-ini ndari na mbeca icio ukona ni acoka muci mundu ucio riri arirwara ndari na kindu kingi mumenyera koguo maundu mamwe tugathondeka memega no aria mara implement na wona twaria ni baba njuru wa mau akoneka ti mwega handu ha maria turagweta kumana na andu aitu gwakinya ni implementation mathondekwo ningi undu wothe ndukiambagiriria wigana kwa igana no twagweta the 10% irari njega kana 50 ri ukona ni kumenwo wa mau aramenwo
na ndingĩkiuga andũ akwa makĩumia atĩ thiĩ ngagemererie na nduĩke wa kwaya ya kũina atĩ maũndũ nĩ mega, no rĩrĩa marĩanĩrĩrwo nĩ mũnene ti mwega ningĩ ngaingĩra hau ngaiga iti mega. Niĩ ndirĩ wa mũthemba ũcio tondũ no mũhaka nũgame na kĩhoto. So health rĩ kwĩragwo watho hana atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo the spirit and the law. Wendithia wa watho ũcio nĩ mwega tondũ wamĩkaga sure atĩ nginya mũndũ ũrĩa wĩ muoni wa mbia nini na ũrĩa wa mbia nyingĩ othe gũka kĩndũ gĩtagwo ũrigiti mararigitwo ũndũ ũmwe. That's number one. Number two, ririkana kana arĩa inegene rĩrĩ kũ thĩinĩ wa system ĩno rĩ, ti inegene atĩ nĩ mathire maga ndagĩtarĩ kana maga thibitarĩ magĩthondekerwo. Aca, kũratuĩka atĩrĩrĩ, system ndĩraruta wĩra. System ĩyo nĩkiuria hau nĩho gatũrũka ũhoro. System ĩno nĩ ĩrĩkũ? System ĩyo rĩ nĩ ĩrĩa waigua ndagweta harĩa mbere, ĩrĩa yarehirwo, ĩrĩa yarĩ NHF ĩgĩteo, ĩkĩrehwo ĩngĩ ĩrĩa tũrerirwo ĩragũrirwo birioni 104. Hau no horo rĩ, tondũ angĩkorwo system nĩ njega rĩ, inegene ũraigua rĩ ndũngĩraigua. No tondũ SHA na SHI yarehirwo nĩgetha harĩ system yũke rĩ, na nĩgetha 104 billion irĩhwo andũ arĩa moĩkaine rĩ, ũhoro wĩ hau. Koguo ĩyo system nĩ mũkebe no mũkagũrithio mũkebe. Hau no horo rĩ, na twĩre horo wa ma, ti ndagĩtarĩ gũtarĩ, ti mathibitarĩ gũtarĩ, ti ũrigiti gũtarĩ, no nĩ system ĩno yagũrirwo 104 billion nĩyo ĩtararuta wĩra tondũ ndĩendagwo ĩmũteithie, yendagwo ĩteithie mũndũ ũramĩrehe. Ũhoro wĩ hau. Kĩnjũke wakiri, tondũ rwĩmbo rũrũ rwa system rũkoretwo rũkĩinwo kwa ihinda iraya rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte twage gũcenjia angĩkorwo nĩ system njũru? I mean, mwĩ harĩa ũguo gũtirĩ ũndũ mũgĩthondeka watho ũyũ inyuĩ mũngĩhota kũũcenjia tũthondeke twĩkĩre maũndũ marĩa mekũrũnga mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri. Ririkana mũtarĩrie. Sorry Maua. Ririkana watho ndũbangĩtwo. System nĩ kĩndũ gĩtagwo equipment ya ku-implement maũndũ marĩa tũbangĩte thĩinĩ wa kĩwatho. Na kwa mũhiano no tuge ume haha Mũrang'a ũthiĩ Thĩka, no ngari ĩyo athiĩ nayo rĩ nĩ ngari thũku. No watho nĩ ugĩte ume haha Mũrang'a ũthiĩ Thĩka, no ngari ya gũtwara harĩa rĩ ti MP tũragũra, nĩ andũ arĩa matũhete wĩra thĩinĩ wa SHA. Na hau nĩho horo rĩ, ungumania ũcio nĩguo ũrehete thĩna. Na mũndũ wĩtwo Wanyambura he kaũndũ gĩra no nyende kuongerera mũkonde nĩgetha he my sister mũkonde ngwĩra atĩrĩrĩ, he kaũndũ nĩkĩo kĩrorio harĩa hothe ndathiĩ, kaĩ gũtakĩrĩ kaũndũ kega tũngĩaria karekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Kaĩ hatakĩrĩ thirikari ĩno rĩ ndĩna ideas ya kũgeria gũcenjia maũndũ maya nĩgetha tondũ o kĩrĩa mahutia maũndũ ma thibitarĩ magathũka, mahutia maũndũ ma university magathũka, mahutia horo wa ng'ombe na cindano magathũka, gũtirĩ ũndũ no ũragĩra. Tuge atĩrĩrĩ, niĩ hakwa nĩ makĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũronire anake magokĩra makaiga SHA ndĩraruta wĩra, magoti maingĩhire mũno, nĩ mũire mũno, adani nĩ wĩici na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, handũ ha ũndũ ũcio thondekwo rĩ, maroywo makahingĩrwo, angĩ makoragwo. As we talk right now, anake 89 nĩ akuo, anake 29 nĩ anyite, aciari ao mararĩrwo tukana mũthamaki ya mwana athire kũ. Nĩgetha nduĩke nĩ kũnyita mũndũ nĩ kũruta mahĩtia rĩ, ndenda gũkwĩra atĩa? Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, idea ciakwa rĩ nĩ thiru, ndarĩkia. Inyuĩ mwĩtaikaria Mũrang'a, atirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mwega? Wawere tutanacoka na hau he kaũndũ ngwendaga kuongerera nĩgetha mũthikĩrĩrie. Nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ woria nĩkĩ kĩragiria system ici ithondekwo kana ona maũndũ marĩa mangĩ tuonaga mategũthiĩ wega tukaria. No ũrarigwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ũndũ wothe ũgĩkwo nĩ hakoragwo hena ndiru hau thĩinĩ, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtambĩte kũrĩirwo
a certain percentage na koguo ũndũ ũcio no ngĩthũka tondũ harĩ arĩa maheirwo percentage ya mũthemba no mũhaka mambe mastadi matekwenda kwamba kũigua atĩ kũrĩ na ũndũ mũhĩtanu kana ũtarathiĩ wega tondũ he kĩndũ marĩire na nĩ marona gũcenjia ta rĩu twĩna Airtel ĩno tũrahũthĩra nĩ Safaricom akorwo ndĩraruta wĩra tũraga gũthiĩ kwĩ Airtel na iria ingĩ twĩ nacio nĩ ũndũ wake no tondũ harĩ mũndũ warĩrĩire programu ĩyo rĩ ndĩngĩcoka ĩtuĩke nĩ gũthikĩrĩrio njoke ngwĩre atĩrĩrĩ wa werũ thirikari na nĩ twahĩtũkia subsidy policy ya subsidy ya fertilizer nĩgetha tũkĩrie production ũrĩmi nĩ ũraririkana kwĩ hĩndĩ tũrareheirwo fertilizer nĩyo yarĩ programu njega mũno heko to Kenya Kwanza administration no ũkarora thĩiniĩ kũrĩo andũ maheirwo wĩra wa gũtenda na kũrehe fertilizer na nĩ ũraririkana arĩmi aitũ nĩ merĩga kũrĩra mũno makĩenderio fertilizer subsidized ya 2,500 magĩtumũra nĩ ũĩ nĩ fertilizer ya mũthemba ũrĩkũ yakoragwo hau koguo rĩ ti atĩ rĩmwe tũtirahĩtũkia kana na thirikari ĩkarehe policy njega no andũ amwe twĩnao thirikari-inĩ nĩo maraingĩrio koroyo tondũ mena kĩrĩa marenda kũrĩa at the expense ya mwananchi wa kawaida na tũtarĩhũrana na corruption gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ kũraihu nĩgetha tũteithie andũ arĩa tũrũgamĩrĩire no nĩ atĩrĩrĩ wa werũ andũ acio marakorwo me thĩinĩ wa deal ĩyo rĩ nĩ arĩkũ nĩ arĩa arĩao tondũ korwo nĩ mũrũ wakwa rĩ ekũnyitwo hihinywo ndagĩka na ikio nginya kamĩtĩ no warona arĩa me deal-inĩ icio rĩ nĩ brother ya ng'ania nĩ sister ya ng'ania nĩ cousin ya ng'ania arĩa matangĩhutĩka nĩkĩ gĩgũtũma mwana wa mũthĩni aiye ngũkũ ekore enjera na arĩa maraiya billions matingĩarĩrio ũrathiĩ ũkaigua kesi nĩ yathira nĩkĩ ũrona tũrathondeka maũndũ mega ona thirikari ĩgũka na maũndũ mega no andũ ao tondũ amwe no mekũurĩ makarekereria nĩgetha mathondeke mbeca iria marenda aya nĩwe wĩ kĩharo baba witũ okay thank you very much Wawerũ niĩ njĩtagwo Ngũgĩ kuma kũrĩa Gatanga koragwo represented nĩ mũheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu na he ũndũ woria waiga kana he kaũndũ kangĩtũkenia ga thirikari ĩno na njuge ngũcokie thutha niĩ thirikari-inĩ ya Kibaki ndarĩ mũtwarithia wa nduthi ngoka ngatwarithia nduthi hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru na rĩu maũndũ marokire marathũka thirikari ĩno ya Mũgathe Ruto gĩtũmi nĩ gĩkĩ Wawerũ maguta ma nduthi igoti rĩrĩa mongereirwo ndũngĩhota gũkorwo ũkĩmaintain we mwenyewe ta mũtwarithia wa nduthi waima hau kũgũrũ kwa nduthi kuo kwenyewe kũngĩthũka ndũngĩhota tondũ kwĩna igoti ũkaima hau nduthi cio nyene ndũngĩhota kũigũra na nĩ ũkũririkana ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twa campaignire ũhoro wa manifesto ya kĩama gĩkĩ kĩratongoria kĩa UDA twaigĩte nĩ gũcreate mawĩra harĩa president yarĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkena agĩkorwo wĩra ũrĩa he nduthi ndũngĩhota kũgũra wĩna nduthi ndũngĩhota kũgũra kũgũrũ wĩna kũgũrũ ndũngĩhota kũgũra maguta ũguo ithuothe nĩ twĩke atĩa tũkome ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũyũ ngĩrĩkia nĩ ũhoro ũyũ wa gĩthomo niĩ thomete na indo icio ciĩtagwo HELB njuge atĩrĩrĩ president arokire arandi just mũbango mwega ũrathiaga wega tũrathomaga tũkambĩrĩria kũrĩha rĩu thaa ici ũngĩthikĩrĩria ciana citũ nginya iria ciĩ ma university no kũrĩra mbeca cia HELB itiroka ũtakũmenya kũrĩa irathiĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ njuge president ona angĩka atĩa thaa ici harĩa tũrũgamĩte ta andũ ethĩ na ta kĩrĩma tondũ Gatanga nĩ kĩrĩma ndiona harĩa tũngĩkinya tũkorwo tũkĩmũthikĩrĩria tigacenjie maũndũ mau mothe thank you thank you mũno we on thank you mũno Wawerũ nĩ kũhe kahinda gaka hamarĩtwo makwa njĩtagwo Rose kuma gĩcigo mbunge gĩkĩ gĩa Kĩharũ wodi-inĩ ya Mũgoiri na ndĩ mũndũ mwĩthĩ na wa mbere njuge niĩ ona ndiguaga ruo rwa thirikari ĩno tondũ ndiamĩthurĩte no rĩrĩa akĩingĩrire rĩngĩ kiuga nĩ ũndũ wa kĩama kĩa any government in power nĩkĩo ndĩ wakĩo but ndĩ disappointed na thirikari ĩno na njĩra nene mũno gĩtũmi nĩ ndagĩciragia nĩ makũruta wĩra na njĩra njega kũringana ũrĩa makĩragĩra andũ no rĩu nĩ ta ndiramenya kana ithuĩ Wanjikũ twĩna thĩna wa tũthuraga incompetent leaders kana nĩ atongoria aitũ mena thĩna tondũ nĩ ngũririkana he hĩndĩ mũheshimiwa
Mĩrũ wa Maua atwĩrire atĩ bill ya 2023 ndamĩthomire, areheirwo iratathi akĩrĩcaina. Rĩrĩa Wanjikũ tani nĩ ndamĩthomete na ngona tax bill ĩrĩa yarĩ hau ũguo nĩ yarĩ ya kũhinyĩrĩria mũno mũndũ wa thĩ, tondũ yekĩrĩtwo tax nyingĩ kũrĩ mũndũ wa thĩ, mũndũ wonaga mapato ma thĩ gũkĩra mũndũ wonaga mapato ma igũrũ. Na rĩu tondũ nĩndĩronire tax bill ĩyo nĩ ĩracokirio na mũrango wa thutha, gũtarĩ any amendment ĩrekirwo, na ĩracainwo na ĩratuĩka effective kuma 27 December. Na thaa ici ndĩrona no gũcomplain maracomplain ũhoro wa thirikari ĩrĩa marĩ o thĩinĩ. Nĩ tuge nĩtũbutie ngũkũ na matumbĩ mayo ona ĩtarĩ ratũrĩkia tũgĩthure thirikari ĩngĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ magĩkorwo magĩcomplain ũhoro wa thirikari ĩrĩa marĩ thĩinĩ, na ithuĩ twĩ nja rĩu maracomplain na ithuĩ Wanjikũ tũgacomplain. No nyende kũmoria atĩrĩrĩ, tondũ nĩo mararĩ retreat ĩno ya atongoria rĩ, nĩ recommendations irĩkũ maraheanire nĩ ũndũ wĩgiĩ, wa mbere ũhoro wĩgiĩ SHA na SHIF nĩgetha ituĩke ikorwo effective kũrĩ mũndũ wothe, tondũ kwaria ũhoro wa ma ndĩraruta wĩra, na nĩ ũrakora kwanza okorwo hena mũndũ ũrahinyĩrĩrio mũno nĩ inpatient, acio nĩ ũrakora atĩ ĩrarĩha kĩndũ kĩnini mũno, maũndũ marĩa maingĩ ndĩrahota kũrĩha. Tena ũgakora mũndũ tani na niĩ ndĩ mũndũ wa ciĩbarũa, ndĩraruta mbeca nyingĩ na ndĩranikĩtĩra family yakwa yothe, ũrakora mũthuri wakwa ararĩha yake na nĩ ngarĩha yakwa. Another Rekia no ndĩrakwĩra ũkĩrĩkia nĩgetha tũthiĩ break ya highlight. Okay. Another thing nĩ ũhoro wa abductions rĩ, mũraheania recommendation irĩkũ thirikari ĩtige kũraga yuthi na about employment ya youth, tondũ tũranyua njohi cia ibango nĩ ũndũ wake kana gũthiĩ kũiya, nĩ gũkorwo tũtirĩ na mawĩra, na kũrĩa twathiaga gwetha mawĩra online site-inĩ nĩ ciahingirwo. Kũingĩ Kenya nĩ yabanirwo after hĩndĩ ĩrĩa monire president agĩthiĩ kwaria ũhoro wa tap. Wa Maua, tũracoka nawe ũgĩcokia kĩũria kĩu, na mũtongoria ũyũ wa kuma Kĩharũ nĩ ũria kĩũria gĩa bata gĩa ikĩro cia ũtongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na tũgĩcokereria ikereka-inĩ rĩa gũtiriha, ndĩrenda tũcirĩrĩre ikereka-inĩ rĩu ũrĩa tũngĩrũnga ũhoro wĩgiĩ ũrũnga rwa atongoria arĩa tũthuraga tũrĩ ta aikari a kĩrĩma. Wona twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 21, noguo nĩ kuga atĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Twĩna mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua na mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu, na mũno makĩria twĩna aheshimiwa a kaunti ya Mũrang'a. Ĩno nĩyo ĩtagwo ground, Your Excellency the ground twĩnayo gũkũ ũguo. Na Benjamin Echaka aroiga atĩ mũno makĩria nĩ arakenio nĩ ũrĩa aikari a Mũrang'a maracira, tondũ aroiga atĩ marathĩrĩria mũrũgamo wa kĩrĩma kahinda-inĩ gaka. Ndirango wa Famco Kĩrĩnyaga aroiga atĩ nĩ mũracira wega, no hau ha SHA hatiraingĩra wega, tondũ ararĩhaga 500 no SHA ararĩha 850 no ndarona umithio. Nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa marathikĩrĩria na marerorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mbere ya tũkĩte kũrĩ atongoria harĩa, nĩ ndona he andũ mena mĩrũgamo mĩrũrũ igũrũ rĩa ndereti ĩrĩa tuma nayo mbere ya tũthiĩte bureki. Reke mambe meyarie. Nĩwe wĩ kĩharo baba witũ. Thengio mũno wa werũ. Njokie ngatho nĩ kamweke gaka. Ndĩna ciũria igĩrĩ tu. Kĩũria kĩmwe ngwenda kũririkania president wa bũrũri tarĩki 21 May 2022 rĩrĩa okire harĩa Gakũigo ndĩ ta mũikari wa Maragwa Ridge, na kwarĩ na angĩ kuma Makũyũ na angĩ kũrĩa Ithanga Gatanga, na acio nĩ arĩmi a maembe. Nĩ atwĩrire atĩ ithuĩ tondũ maembe maitũ maitĩkaga kuma mĩtĩ-inĩ
na mangĩ tũkendia ciringi 2 atĩ nĩ akaumagara athiĩ mabũrũri marĩa marĩ nja twamũthura atwethere thoko. Ũmũthĩ ũyũ wa Erwa Nyambura maembe maitũ no gũitĩka maraitĩka na marĩa mangĩ maragũrwo ciringi 2. No Economic Forum-inĩ ĩyo nĩ atarĩirie akiuga atĩ eta president barabara iria ciothe ihũthĩragwo nĩ arĩmi makiumĩria indo ciao cia mĩgũnda atĩ nĩ egũcithondeka. Na nĩ okĩte gũkũ gwitũ Maragwa o maito mahinga mana agatarĩria atĩ bara itũ, niĩ ndĩ mũikari wa Maragwa Range, atĩ bara itũ ya kuma Maragwa Range gũthiĩ Bombo nĩ egũtigĩra nĩ ekĩrwo rami maitoro mahinga mana njokere oro rĩngĩ. Na rĩu thaa ici tũronire magathĩti-inĩ atĩ atwĩkĩrĩire o kilomita 2 gwa kilomita 13 wa Erwa Nyambura. Na twarora kũrĩa kũngĩ, kũrĩa Rift Valley, kũrĩa kũngĩ ekĩrĩte kilomita makĩria ma 50. Rĩu turera president atũtarĩria twĩre atĩrĩrĩ tũgũteithĩka atĩa ta andũ a Maragwa Range. Aya. Wa Erwa Nyambura thengio muno nĩ iguĩte njĩtagwo Andrew Thuo kuma kũrĩa Makũyũ. Ni wa mbere ndinaigua ndakena rĩrĩa ndaingĩra haha to he atongoria rĩ ũratwĩtĩire na tũtina makora haha na nĩo makoretwo magi champion ũhoro wa thirikari. Njoke njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrehoya mũikari wa muno wa Murang'a na Kenya kwa jumla magĩthiĩ mĩcemanio ya president matigakuage ciana to maheni marĩa president atũhenirie nĩ harĩa mũĩkũ augaga maheni ũngĩhenio mũndũ akũhe mwana. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? President engari igũrũ augire moya thirikari gũtigakorwo na nuthu mũgate. Ũmũthĩ ũraira rĩ nĩ anyĩrĩirwo mũgate. President akĩrũgama igũrũ wa ngari akiuga maingĩra thirikari-inĩ rĩ gũtigakorwo na gũthondekwo gwa itĩ. Ũmũthĩ wa Erwa Nyambura rĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩkoragwo na Mudavadi ndigwĩciria nĩ gĩkoragwo katiba-inĩ. Ũndũ wa gatatũ, president we mwenyewe augaga Raila nĩ muganga. Na niĩ rĩu nĩ njĩtĩkĩtie Raila no korwo nĩ muganga tondũ wa rĩrĩ. Tina ũru, ndĩraiga nĩ njĩtĩkĩtie, ndirauga nĩ muganga. Ndĩraiga nĩ njĩtĩkĩtie tondũ wa rĩrĩ. Mũĩkũyũ augaga kwĩ mũrogi ũngĩkoroga ore na ndũkamuona rĩngĩ. Tondũ wa rĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ na mwĩhoko kĩũria ũririe. Kwĩ na mwĩhoko gũtirĩ. Nĩkĩ? President nĩ enyũrire mũgate. Ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩna Opiyo Wandayi na Njoho. Point number 2, mbeca iria ingĩteithia Wanjikũ ũmũthĩ ũyũ nĩcio irekĩra Raila campaign. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, Chief kana Charĩ barabara ta icio mheshimiwa wa Maua wa Maragwa maretia rĩ maũndũ ta macio marabataranio kwĩ mwananchi wa kawaida nginya macukuru na marĩa mangĩ rĩ mekuoneka atĩa na thirikari nĩ enyũrirwo. Raila nĩ atwarirwo AU. Opiyo Wandayi thaa ici mara implement manifesto ya ODM tondũ matiabrivĩte thĩinĩ wa manifesto ya UDA. President we kawega na tũtirĩ na ũru nawe no ũmenye o rĩrĩa waingatira rĩgathe wa Gachagua ũguo noguo twethambire na tũgĩkĩrai. Nĩo ĩna ĩkĩhara. Nĩ wega mũno wa Erwa Nyambura. Marĩtwa njĩtagwo Simon Karanja wa Kamande na ndĩ mũikari wa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Niĩ ngĩũka nĩ ngwendaga kũng'ethanĩra na mheshimiwa Betty na Sabina tondũ acio nĩo marakĩendia manifesto ya Kenya Kwanza. Nĩ ngwetereire matũre atĩrĩrĩ tondũ ndakĩiguo kĩũria nĩ maũndũ marĩkũ marathi makera president mekĩte na megwĩkwo. Ũguo ndaigua ndĩna tha nyingĩ mũno no ndarĩkia gũkĩmenya gũtiĩ kĩndũ mangĩatũrehera haha tondũ wĩra wao no wa kũhenia president. Hau nĩ ndehera. Ũhoro wa Economic Forum nĩ ndaigua mũndũ wa nduthi nĩ agweta haha auga ũhoro wa andũ a nduthi. Na njuge nĩ core tondũ andũ a nduthi nĩo mahũthĩkire mũno tondũ nĩ mahotaga gũtambia information na message. Makĩrwo wona president yaingĩra ũhoro wĩgiĩ economy nĩ goka thĩ na nĩ magateithĩka tondũ nĩo hasora. Nĩ merĩirwo ũhoro wa nduthi cia thitima. Ndiũka nĩ monete nduthi cia thitima ndigwĩte. Rĩu kũrĩa njikaraga gũtirĩ andũ maragũra nduthi ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũrĩa economy ihana gũtirĩ nduthi irauma. Ũrona mwanake na gatuthi karĩa gake gakũrũ no kwatũrang'ang'anaga nako kuga atĩ nĩ twahenirio. Kau kangĩ wĩra wakuo mũnene President Uhuru akiuma thĩinĩ wa kĩrĩma gũtiĩ kũndũ barabara itakagwo gũtiĩ kũndũ thitima itekeragwo. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka ona hanini. Ona kũrĩa kũrahanĩka nĩ arĩa marathi magaturĩria President Ndu makauga yes sir. Na nĩ ũru mũno kũigua Kindiki the deputy president
akiuga atä wä ra å rä a å rutä two nä president nä må nene ona gå kä ra å rä a Kibaki arutire na njuge acånge må hera tondå Kibaki akå mä ohoro tondå nä arutiranä ra kinye bå rå ri harä a å rä tå renda kuga kä rä ma ithuä tå tiragåagåa na ithuä tå tina mwä hoko na thirikari ä no to mä aka ä yo ä rä to gå tiä kä ndå tuonete ithuä twetereire tå bangä rwo thirikari nä itungata cia bå rå ri å yå thä inä wa kä rä ma tiria mamu witå Thengio Waweru wa Nyambura niĩ njĩtagwo Waithĩra kuma Makũyũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Niĩ ngwaria ndĩna ruo ndĩ ta mũtumia tondũ atumia nĩo maciaraga ciana na twĩna ruo nĩ ũndũ wa hĩndĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua atanaingatwo aragia nĩ ũndũ wa njohi njũragani na akĩmĩkũmithia mũno mena mũtumia wake na ĩgĩcoka thĩ. No twacokire o tuikarangite tukiona abunge tuthurite tukamatuma abunge nigetha matwariririe magi stamp authority makaiga ni orders from above njohi ciendio hatikiri na thina ciana citu anake aitu athuri aitu twendete manyuite riu merunguruo riri turabatara athuri tutiramona tugabatara ciana tutingiciona tugacoka tukaigwa na tungibatara ciana ta icio linda mama ni yathirire tugwika atia ta atumia o haria ho twina atumia mathuritwo marugamirire atumia thiini wa bunge tutirona makiaria magitetera atumia rindu wa linda mama turona magitetera linda ng'ombe twina keha kiingi muno ta andu a Murang'a na gutiri hindi tungikena ni undu wa thirikari ino. Thank you. Ndirarigwo atiriri tondu ndaigua andu a Mathioya ndaigua andu a Kangema ndaigua andu a Kiharu ndaigua andu a Maragwa ndaigua andu a Gatanga Murang'a kona icio ciothe gutiri kaundu ona kamwe murona kega ga thirikari ona kamwe wa maua nigutiri haturatiri hai wa maua Waweru wa Nyambura ni gwenda kwamba Waweru wa Nyambura ni gwenda kwamba gucokia he kiuria haria madamu wa guku Kiharu oigire ati ni ndoigire ni ndacainire watho itathomete nayo ni misrepresentation na ndoigire atiriri to ni ndirikanaga twari Karen na twaroraga uhoro wa Crop Act na hindi yo tukimurora twari na mucemanio munene wa andu a makorofia na niho ndoigire atiriri watho wothe ungithondekwo ona tuuthome gutire hindi kuri kwaga gaturumo kana koma ingihituka o tori ona mutungatiri kuri o vazi angithomerwo Bible arigwo ni vazi iriku o tiga ni kuhumburia amione na ngiuga nikio hindi ciothe bunge ni tukoragwo twina amendment korwo gutiri kwahituka gaturumo ka I kana ka E gutiri watho ngiri waiguo gikwo amendment no riu ndoigire ni kuogeaga ihinda ria gaturumo kana koma gakahituka watho kihituka tondu 99.9% ya watho ucio wi sawa na undu wothe bills ciothe ni ikoragwo na timeline na nikio thutha-ini tucoka tugeka amendment na hindi yo ni twari na amendment ya rongoragirio ya kuonania ati murimi wa kawaida uria wi haria mugunda-ini ndagirirwo ni gukorwo akiriha makorofia make agirirwo ni gukorwo akiendia cokie tere njoke njugi atiriri ni agweta uhoro wa mawira gutire na mo online ni gwenda kuga bururi utigane implementation ikoretwo enaguo thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni tukoretwo no uhoro wa digital hubs iria o constituency twagirwo ni gukorwo twakite o ward ni yagirwo ni gukorwo ina digital hub imwe ICT nigetha tukorwo tugikirirwo computers na twandikirwo ayuthi aitu o aria amwe maretha mawira nigetha ayuthi aitu makorwo magika biashara mahuthirite system icio koguo no njuge mawira na kwendia kuriho leo ni problem na nikio raigua maundu maingi tutirona thirikari ta ikite ni ati gwakinya ni implementation tugakwama tarau nie ne ndeketie digital hub ithatu na ngandika ciiko imwe Maragwa kuria Icagaki ekuo ewenge e sabasaba ne ndeku kwinayo na ewenge e Makuyu na ngaheana marua kwi ministry ya ACT nigetha tukorwo tukiequipirwo na computers na tucoke nigetha twandikirwo nigetha undu cio wambiririe no ukona ni tuninite riu ni ta mwaka rathi guthira na itire ciratuika installed koguo ni gwenda kuga sometimes policies ya thirikari ni iraima na ni njega na ni ira encourage
na nĩ iragucĩrĩria nginya youth no wakinya implementation mbeca icio ũrona cikĩiywo nĩ ũndũ wa corruption na iria ingĩ ũrona nĩcio irathiĩ gũtwarwo ihakanage na ciĩkage maũndũ marĩa mangĩ handũ hacingĩre maũndũ-inĩ mamwe ta macio ũkona cirahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na nĩgũkũririkania our former president Uhuru wa Kenyatta akiuga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti thĩinĩ wa mwaka na ti mweri aigire in a day nĩ kũiyagwo 2 billion ũngĩimagine 2 billion nĩ mbeca cigana rĩ na digital hub iria irĩkĩtio nĩ aheshimiwa othe gũkorwo ci installwetwo na the digital gadget rĩ no wone nĩ tũngĩencourage ayuthi aingĩ mũno gũkorwo magĩka mawĩra na magĩka biacara na tũkorwo ayuthi acio mahotete kũrũgamia mĩciĩ wakiri tũgĩtiriha tondũ ndĩrerwo mathaa mathiĩte ndiũ nĩkĩ mathaa mathiĩ ũguo na nĩguo andũ makenetio nĩ ndereti ya aikari a Mũrang'a no kũrĩa thirikari ĩrĩa twĩ nayo ĩrĩa twathurire ĩrĩa twekĩre campaign ndĩmĩre na ndĩmĩre na gĩtĩo tagi ũyũ ya gũtuĩka nĩ thirikari ya maheni ĩyo nĩ hũthũ gũthengia na nĩ hũthũ na njĩra ĩno hĩndĩ ĩrĩa tweka campaign ona president nĩokire kũrĩa gwitũ Gatũra agĩtũra barabara cia mau cia kuma Njabinĩ nginya Gatũra cia kuma wa Ndũhi nginya kũndũ gwĩtagwo Ndiara cia kuma Kĩrora nginya Kĩgio nginya gũthiĩ harĩa ha Njogoo nĩ ikũrĩka na kau nĩ kaũndũ kahũthũ mũno president o mwenyewe agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ithanga akiuma maĩ mothe ma Ithanga matarĩ mona andũ mekuona maĩ agĩcoka agĩka wega tukiheo mai ma Ndakaina niwe Nairobi Gatanga niyo Ndakaina dam niwe heana Nairobi yothe mai ayuka akihingura mai macio no mai macio mati marakinyira andu ni meciria makwa ni atiriri o tundu tunini tu o turia president eranĩire ri angĩka ri tutigutira tuthie tugĩtwo tuthie tukahũrwo mbica kũrĩa Nairobi aca nĩ mbeca itumwo berethi irehwo barabara ciambĩrĩrio gwakwo reke moke gũkũ mahũrĩrwo mbica gũkũ makĩhingũra maendeleo yenda tutirihe turatiriha sekondi 30 kaindĩ-inĩ gaka rĩ inyuĩ mwĩ harĩa mathagu-inĩ ma mũnini wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua athondeka kĩama gĩake he andũ magakorwo na kanya ga kũhũranĩra iturwa na inyuĩ already na mũhana ta mwĩna tigiti cia kĩama kĩrĩa Rigathĩ agoka nakĩo Waweru wa Nyambura gũtirĩ mũndũ wĩna tigiti maua wa maua njĩtĩkĩria tu ngwarĩrie ngwĩre gũtirĩ mũndũ wĩna tigiti tondũ wona twakinyia mũico-inĩ wa tamu ĩno tondũ date yakwa kana ndagĩka yakwa ya mũthia ĩgakorwo mweri 9 mweri 8 mweri 9 wa kanana nĩgetha tũthiĩ gĩthurano-inĩ na gĩtĩ gĩgakorwo kĩ open nĩ Wanjikũ wa Maragwa kana Wanjikũ wa Gatanga kana Wanjikũ wa kũrĩa kũngĩ ũkaheana ground nĩyo ĩkoiga na gũtitũraga andũ akĩgu andũ aitũ nĩ mathomire na andũ aitũ nĩ mohĩgire kwoguo ithuothe tũkũingĩra ihinda rĩa campaign rĩa kinya tiga ũguo rĩroka prematurely ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kinya mũndũ wothe akaingĩra ground ĩrĩa arenda kana nĩ ya county kana nĩ ya constituency kana nĩ ya ward kana nĩ ya presidency arĩrie andũ a area yake nĩgetha moige nĩwe kana tiwe na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũkwĩra na njĩre andũ aitũ na andũ a bũrũri arĩa maraigua rũthiomi rũrũ ũngĩkona gũkinyĩte handũ nginya arĩa me thĩinĩ wa thirikari makĩaria na makiuga kwĩna mathĩna nĩ kuonania thirikari ĩna mathĩna maingĩ gũkĩra ũrĩa ithuĩ twĩna gũkũ nja tũrona na nĩ ngwenda kuga nĩ heko kwĩ Justin Biden mũturi nĩ gũkorwo mũndũrũme enough ona arĩ thĩinĩ gwĩtĩkĩra kuga mathĩna marĩa maronekana thĩinĩ wa thirikari na nĩ ngwenda mũthuri ũcio aheo gĩtĩo na nĩkĩo ngũkanagia Aden Duale gũkorwo akĩra Biden resign angĩkorwo kwaria mathĩna marĩa maragia Wanjikũ nĩ mũndũ kwĩrwo resign ndĩmwĩrire ere boss yake thĩinĩ wa katiba he harĩa erĩtwo ũrĩa angĩka nĩgetha ateithie no nĩ tũkwenda kuga na twende encourage Rigathĩ wa Gachagua ũguo aingatirwo amenye ti mathĩna arĩ namo tondũ gwatuĩkĩte wona aima gĩtĩ-inĩ gũtirĩ ũndũ egũkorwo ahana ũmũthĩ ũthiĩ State House mĩcoro no ya wa Mũnyoro Rigiji wathiĩ kũrĩa marathi mĩcemanio no wa Mũnyoro Rigiji korwo ndarĩ ũndũ ahana rĩ na korwo nĩwe warĩ thĩna rĩ tuongira discuss president ĩtĩkĩre aingĩre thĩinĩ wa thirikari yake amĩthambie kuma na thĩinĩ athiĩte na nja
tondu thina wi thiini na ataritikira gutiga guthikiriria andu acio athikiririe ta wa mau aria maramwira kuria kurahitana na nikio rona jesi iria witire yagwe ni guikara haha na haha ndingiuka tondu ndiri na uma wa kugweta aikorwo na aria mari thiini ni maraiga kuora kwa wakiri ndero tutingithie kuri we ndero tutingithie kuri we githaa gituringite ni wetikira rucio no muthenya no ni ndamwirira inyu eri ni tugacemania Nairobi ithe tiguo ngatho cia mwanya no ni mwacira wega andu ni makenio ni ule mwacira na ngatho cia mwanya ndero ndekirie kwi mathenge sawa sawa ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini wa umuthi iyo ni tabarira ya kirimbi tugithikiriria ground na ni tugukorwo tugithiururuka county-ini iria ciothe ciumbite bũrũri wa Gema guthikiriria a Kenya maroiga atia kuria matura-ini kuma Stanley's Haven county-ini ya Murang'a gia no tukumwega njĩtagwo Waweru wa Nyambura.